Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV. Ngakĩũka ũkĩrĩ thayũ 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 ĩmwe kwa ĩmwe rĩ, anjĩtĩkĩrie ngũtware nginya kũrĩa mwena wa Gatũndũ, kanitha-inĩ wa AIPCA Cathedral. Kũrĩa rĩ, nĩ gũgĩakanire mwaki mũnene mũno, na nĩ thutha wa gũgĩtuĩka atĩ Archbishop nĩ akĩrĩkire gũkorwo akĩhithũrĩtie gĩtũmi kĩa Mũthee Kĩengei agĩkorirwo akĩhamũrithio kanitha-inĩ ũcio ta ngui ĩingĩrĩte mũthigiti-inĩ. Agagĩkiuga atĩrĩrĩ, atĩ Pastor Ben agĩkorirwo agĩkĩenda atĩ agĩkorwo akĩhaicio ngathĩ agĩkĩre ona Archbishop arĩa agĩkorirwo agĩkora kũrĩa. Nĩ agĩthire na mbere na agĩkorwo akĩhithũria, agĩkiuga atĩrĩrĩ, atĩ Pastor Ben, ũndũ ũngĩ wagĩtũmire agĩkorwo akĩhamũrithio kuma kũrĩa nĩ kuona atĩ Pastor Ben ndagĩkoragwo akĩhunjia, no ĩndĩ ũrĩa agĩkoragwo agĩka no comedy agĩkoretwo agĩtwarĩte harĩa mbere ya kĩgongona. Oho nĩ agĩthire na mbere na agĩkiuga atĩrĩrĩ, kanitha wa AIPCA ũgĩkoragwo ũgĩterebwo nĩ mawatho, na koguo rĩ, mũndũ ndangĩgĩũka ũguo na agĩkiuge atĩ arakĩenda kũhetũka arĩa agĩkorete harĩa makĩrĩ itĩ-inĩ na agĩtuĩke atĩ nĩ agũgĩkorwo akĩoya ithenya rĩao. Oho nĩ agĩikĩtie ndũmĩrĩri kũrĩ arũmĩrĩri arĩa mangĩkorirwo makĩbuata Pastor Ben kanitha-inĩ wake mwerũ, agakĩmera atĩ rĩrĩa magagĩkorwo makĩnoga kũrũmĩrĩra Pastor Ben, magagĩkorwo magĩcoka kanitha wa AIPCA na nĩ magagĩkorwo makĩiyũkio. Oho Pastor Ben rĩ, nĩ agĩthire na mbere na agĩkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri kana agĩkorwo agĩikia macokio make megiĩ ndũmĩrĩri ĩno ĩrĩa ĩkĩrutĩtwo kũrĩa AIPCA Cathedral mwena wa Gatũndũ. Pastor Ben agĩkiugĩte atĩrĩrĩ, atĩ yerĩ ona angĩenda gũgĩkorwo atĩ no agĩtuĩke bishop ona kwa kahinda gaka, no agĩkorwo agĩtuo kuona atĩ akĩrĩ na kanitha yake njerũ. Agagĩkiuga atĩrĩrĩ, atĩ kaũndũ ga gũgĩkorwo agĩtuo archbishop kana kaũndũ ga gũgĩtuo bishop ti kaũndũ gagĩũkaga o ũũ, na nĩ kaũndũ gakĩendaga mũndũ gũgĩkorwo agĩbuata makinya o ma o kahora o kahora. Agagĩkiuga atĩrĩrĩ, atĩ kahinda gake ga gũgĩkorwo agĩtuĩka bishop kana archbishop gagĩkinya rĩ, nĩ agagĩkorwo agĩtuo bishop, nĩ ũndũ agagĩkorwo akĩamũrwo nĩ athuri na atumia arĩa makĩrĩ na maguta ma gũgĩkorwo makĩamũrana mũndũ agĩtuĩke bishop. Oho nĩ agĩkiugĩte atĩrĩrĩ, atĩ na nĩkĩo gĩtũmi ye akĩrĩ o Pastor Ben ona rĩrĩa akĩrĩ na kanitha wake. Oho Pastor Ben agĩkorirwo akĩũrio kĩũria nĩ cambĩki wake ũmwe ũrĩa akĩmũririe nĩkĩ aragĩkorwo akĩũrio nĩ kanitha wa AIPCA, nake Pastor Ben akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ona ng'ombe ĩngĩgĩkora mũharatĩ ndũkĩrĩ na nyeki, no kũnegena ĩkĩkoragwo ĩkĩanjia kũnegena. Tũtirĩ na maũndũ mangĩ ma gũgĩkorwo tũkĩongerera, no gweterera tũgĩkĩigue macokio ma Mũthee Kĩengei kana Pastor Ben ũrĩa agagĩkorwo agĩkiuga mũthenya wa Jumabiri. Nginya kahinda kangĩ rĩ, gũkũ nĩ kwa Kikuyu Star TV.